Gagĩkĩoywo gagĩtwarwo thibitarĩ Saimo. Twambire kũheo iria ta first aid na tũgĩtahĩka mũno. Rĩu twatahĩkaga nĩ tũrarĩo nĩ nda. Rĩu cũcũ akiuga rĩu tũgĩtwarwo thibitarĩ. Tũtiikarire mũno kĩndũ ta thikũ igĩrĩ, thikũ ya kerĩ ka my sister gagĩpasi. Wa wa wa. Gatiamĩkire rĩu gajuice kau ngwĩciria gakĩrĩ na poison nĩ nditũ na konona rĩu kanyuĩte nyamũ ĩyo yothe kewoika. Agĩkĩnjĩra tũ juice tũu ahetwo nĩ mwanake. Okay. Mwanake marĩ ndũgũ na akĩmwĩra ĩhĩ tũ juice tũtũ twarĩra ciana. No akĩnjĩra mwanake ũyũ nĩ atũraga insistaga atĩrĩ nĩ arenda kũmũhikia no ndarenda kũmũhikia na ciana. Na koguo rĩrĩa aheirwo tũ juice tũu agĩtũrehera na tũkĩrwara na ka my sister gagĩkua. Koguo mwanake ũrĩa nĩwe wekĩrĩte mwanake ũrĩa nĩwe akĩenda wekĩrĩte kũmũraga. ndawa, yes. Akĩenda gũtũraga nĩgetha ahikie mami rĩu atarĩ na ciana. Mũndũ ũngĩenda kũnyitanĩra na niĩ gũthiĩ hĩndĩ ĩyo mweri 20 ũngĩkorwo na anything ithuĩ tuoyaga kila kitu Saimo. Nĩguo. Ti nguo, ti iratũ, ti mĩtu. Thaa ici rĩu nĩ marenda nginya tũindo fantasy. Ũngĩkorwo na tũindo nginya tũkũnogetie gwaku. Ndakũgeithia wĩ mwega mũrata wakwa na mwĩroreri wakwa, subscriber wakwa wĩ mwega. Niĩ ndĩ mwega mũno, marĩtwa makwa ngetwo Saimo K. Ndakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ o kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ. Asante sana na karibu sana. Thank you nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũ-subscribe thĩinĩ wa platform ĩno Ngai atũheire. Ũndũ wa mbere, ũndũ ngwenda gũkũririkania na ona video ĩrĩa ndĩrekĩte mũthenya wa ira nĩ ndĩragũcokeirie ngatho, we ũrakorirwo ũkĩ-invest na project ĩrĩa tũrarĩ nayo ya Kithioko. Asante sana. Project ĩrĩa tũrakwendagĩria ciringi ngiri 95, ndĩragũcokeria ngatho ngakwĩra nĩ thank you. Ngai akũrathime mũno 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 mũno. Inyuĩ mũragũrire mweterete indo cianyu o ũguo nĩ cigũkorwo cikiuma. Ndĩna project njerũ hiũ mũno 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 mũno, ĩno ĩ rami-inĩ. He plot ndĩrakwendagĩria hau Kithioko cia ngiri magana merĩ ma 50, cirarĩ rami-inĩ, cirahutĩtie rami. Mũgũnda ũyũ rĩu naguo ndĩ naguo rĩ, wĩ thutha wa ũcio. Nĩ wona thutha? Thutha wa mũgũnda ũcio ndĩrakwendagĩria ciringi ngiri magana merĩ ma 50. Ũyũ naguo ndĩrakwenderia ngiri igana rĩa 80. Kuma rami-inĩ ũgũthiĩ o kĩndũ mita magana merĩ. Ndĩrakwenderia ciringi ngiri igana rĩa 80. Na project ĩno, angĩkorwo please wĩ hau na no, na angĩkorwo ndũrĩ waigithia na kũma, kana ona angĩkorwo wanaigithia, ĩno ĩ handũ hega mũno. Ndĩramwĩrire handũ hau rĩ, handũ ta rĩu he mũtumia wathire hau akĩoya tũburoti tũna, na ngĩona mũtumia ũcio nĩ eciria mũno, tondũ anjĩrire Saimo, haha ona ndirenda maũndũ manene, nguoya tũtũ tũna, haha ndĩraka mĩtaranda ya nyũmba 1 2 3 4 5. Rĩu mũtumia ũcio ndĩrekaga mathabu make, ngona agũra broti cia 250, 250, 250, broti icio broti inya, ĩyo nĩ ciringi mirioni ĩmwe. Acoke ake mĩtaranda hau, mĩtaranda hau, mĩtaranda hau, mirioni ĩyo ĩmwe o mũico wa mweri, yeah, ndĩrĩmwagagĩra kĩndũ ngiri igana rĩa 50. I'm telling you this for free. Ngiri igana rĩa 50, ngiri magana merĩ. Nĩ ndonire na nĩ maũkũrũ, ũkũrũ ndũkanahũthie mũndũ mũkũrũ. Nĩkĩo kwĩragwo mũndũ mũkũrũ onaga kũraihu gũkĩra kĩhĩ gĩikarĩte kĩ mũtĩ igũrũ na gĩikarĩte thĩ. So mũtumia ũcio nĩ areciririe mũno. Onawe wĩ hau, ĩyo nĩ idea by the way, no wĩke ũndũ ta ũcio. Imagine ngiri igana rĩa 80, ũgũre broti ya ngiri igana rĩa 80, wake tũmĩtaranda twaku hau twa kĩrĩa, wonage ona akorwo no ngiri 50 mũico wa mweri. Nĩ ndona hau hena kĩrĩa. So broti icio ndĩrakwenderia ngiri igana rĩa 80, na wakĩenda kũgũra na installment plan ĩrĩ oho. Tũhũrĩre thimũ na namba ĩno 0715 99 99 09, 0715 99 99 09, cirĩ o rami-inĩ, Garissa Road hau, ci handũ hega mũno mũno. By Friday nĩ ngakorwo ngĩkuonia video cia mũgũnda ũcio, tondũ ona nĩ mwerũ ũyũ nderwo thaa ici, nderwo na map ndĩ nayo haha. Wenda map nĩ ngũgũtũmĩra ĩ haha. Kĩndũ itarĩ nakĩo haha no video, no nĩ ngakorwo ngĩmĩoya rũciũ na ngwĩkĩrĩra haha nĩguo wone. Ũguo we ũngĩenda kũbuka mbere andũ arĩa angĩ matanagũra rĩ, you have that chance. Na nĩ njũĩ andũ arĩa magũrĩte broti na ithuĩ ona matitindaga magĩeterera video, maiguaga ndatangatha makanjĩra Saimo njigĩra cia igĩrĩ hau, njigĩra ithatũ, tondũ nĩ moĩ tũtimendagĩria kĩndũ kĩũru, tũmendagĩria kĩndũ kĩega. Haya, ndĩna broti ndĩrakwĩrire ndĩnacio harĩ igĩrĩ Juja, broti icio igĩrĩ ciĩ handũ hega mũno Juja, kũrĩa twĩtaga Athi. Na ndĩrakwĩrire rami nĩ ĩkĩrĩtwo nĩ mũcaina, rami ĩthiĩte kũu nĩ rami nywe rami. Na ta rĩu he kaũndũ kamakia mũno haha Juja farm gũkũ andũ maringagĩrĩrio mĩgũnda hau town center, cia ciraumaga mirioni ikũmi, mirioni kenda, mirioni inyanya. Can you imagine Juja farm? Athi ĩyo ndĩragwĩtĩra ciea ta mĩaka ĩtano mĩthiru, na nĩ njũĩ ona andũ arĩa me haha rĩngĩ no manjĩre arĩa managũra ciana kũu. Athi cia ciendagio ngiri magana mana, ngiri magana matatũ ma 50. Thaa ici Ndĩrathire hau ndĩrona share cia 40 by 80 cirendio 900. Ndiũĩ kana nĩ ũrona Juja nĩ ĩrakũra na rate nene mũno mũno mũno. Na ona kuona share kũu no bahati. Rĩu ndĩna share cia hau cia 50 by 100. Ici ti cia 40 by 80, 50 by 100. Ndĩrakwenderia ciringi 950. Ũngĩenda hũrĩra namba ĩno ya thimũ 0724333313 na ciĩna title. Wagũra no gwĩkĩrwo transfer. Na nĩ njũĩ nĩ mũgwĩka ũguo tondũ nĩ mũĩ gũkũ tũtirĩ twamũtunya, gũkũ tũtirĩ twamũhenia, tũmũheaga indo iria ciagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ ngũririkania, we wĩ mũciari wĩ hau na wĩna mwana waku ũrarĩkirie form 4, wĩna brother yaku ũrarĩkirie form 4, wĩna sister yaku, wĩna cousin yaku, wĩna mũndũ wanyu, kana hihi nĩ arĩkirie form 4, nĩ arĩkirie thukuru, ndathire thukuru na rĩu nĩ mũraigua ta mũngĩenda rĩu kũmũria ũngĩenda gũthoma kĩ, mũrehe gũkũ gwitũ tũmũbundithie film production, video production, maũndũ megiĩ IT, graphic design, maũndũ macio mothe, maũndũ marĩa mekuo rĩu nĩ macio marehe gũkũ gwitũ tũmaturaini. Twĩna twĩ very professional by the way, na ndĩmwĩraga gũkũ kĩrĩa twĩkaga nĩ mwarimũ akadeal nawe one on one, na akorwo nĩ maũndũ marĩa ũrathoma maingĩ nĩ skills practical. Ndiũĩ kana nĩ mwanyita hau ũguo. Gũkũ nĩ kwega gwĩ kũrĩa kũngĩ. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka no gũtũhũrĩra na namba ĩno 0724333313. Wagĩtũhũrĩra nĩ tũgũkũhe. No no ũngĩkorwo hihi nĩ ũrenda kũ-inquire, kũũria, kũũrĩrĩria, kũmenya maũndũ maingĩ, kwĩna maũndũ maingĩ mũno twĩna mo gũkũ to icio ndakũgwetera. Those are just few. Nĩ ũkũhũrĩra ngũtarĩrie, na warĩkia nĩ ũkũheo certificate. Ona wenda diploma ũkũherwo kũ? O gũkũ. So tũhũrĩre na namba ĩyo ya thimũ na mwĩ karibu sana. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna rũgano ngwenda tũigue, na nĩ ngwenda tũthikĩrĩrie rũgano rũrũ tũrĩ othe, na nĩ ngwenda kuga atĩ maũndũ marĩa mothe magũthiĩ kwario haha ti mũrũgamo wakwa, nĩ mũrũgamo wa mũgeni ũyũ wakwa. Karibuni sana, ndĩna mũgeni wa njerera mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngwenda atũgeithie, atwĩre marĩtwa make na tũthiĩ na mbere. Rũgano rwake nĩ njũĩ twanarũigua hanini no ti ruothe, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria makĩria kana tũingĩre makĩria rũgano-inĩ rũu rwake tondũ rwĩna ũrutani wĩ igũrũ mũno mũno mũno. Ũguo wĩikare hau na ndũgathenge. Karibu sana mũgeni wakwa. Asante sana. Mwĩroreri wa tabarĩra Simon K, o harĩa ũrĩ nĩndakũgeithia. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Nancy Njeri, nĩ njĩrĩgĩte haha I think around 3 months ago. Nĩguo. Na nĩ ndaheanire rũgano rwakwa no rũtiarĩkĩrĩire, hena kũndũ deep Simon tũtahutirie. Nĩguo. Na nĩkĩo ndagĩcoka ndacoka. Na ngacokeria Ngai ngatho. Nĩguo. Nĩ kũnjokia gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩguo. Ndĩ ndĩ mũkenu. Karibu sana. Thank you. Ona niĩ nĩ ndĩrendire gũthikĩrĩria rũgano rũu rwaku ruothe. Nĩguo. Na bado ndĩrakenio nĩ wĩra ũrĩa ndĩronire ũkĩruta. Nĩguo nĩguo. Na nĩ wahutĩirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩguo. Na nĩ wĩra mwega mũno, na ũthiĩ na mbere. Thank you. Kũruta wĩra ũcio. Na Ngai akũrathime mũno mũno mũno. Thank you. Na ingĩtarĩrio hanini rĩ, kana ndige gũtarĩria thaa ici, reke wambe ũheane rũgano rwaku. Nĩguo. Nĩgetha mwĩroreri amenye maũndũ marĩa hihi ũgereire. Nĩguo. Na kĩrĩa gĩtũmaga ũrute wĩra ũcio ũruta, ũcio ũrangenirie. Nĩguo nĩguo. Na ndĩrona no wega ũke gũkũ hĩndĩ ya kerĩ. Tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ hihi maragerera situation-inĩ ta ĩyo wageragĩra. Nĩguo. Kana maragerera maũndũ-inĩ ta macio wĩkaga. Nĩguo. Ma gũteithia ciana rĩ hihi iria ciatigirwo nĩ aciari ao cireragwo nĩ macũcũ mao, reke ngwete hau ũguo. Nĩguo. Rĩngĩ ũgakora mũndũ nĩ akinyĩte mũico. Na twĩroragĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno mũno. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndahũrĩrwo thimũ nĩ andũ makanjĩra, Simon, show ciaku nĩ citũ upliftaga mũno. Sure. Ta rĩu he rũgano ndĩrekĩrire. I don't know whether it is on TikTok or Facebook. Ndĩrona mũndũ akomenti anjĩra, Guys, Simon thengio mũno. Kũgerera rũgano wekire anga bla bla bla. Niĩ ndarĩ wa kwĩita. I have that comment over here. No ngĩthikĩrĩria rũgano ngĩona maũndũ marĩa mũndũ ũcio aragerera rĩ. Nĩguo. Kana marĩa agerire na marĩa ndĩragerera rĩ, nĩ marathiĩ kũhanana. Nĩguo. Ngĩona hatirĩ bata wa kũrwo nĩ hinya. Sure. Nona? Ngĩona kumbe ona niĩ no ngakinya harĩa nyendaga. So rĩrĩa ũciĩte ũndũ ta ũcio na andũ ta aya rĩ, he mũndũ ũkũmĩrĩria harĩa. So wĩ karibu sana. Asante sana. Nĩ wamera marĩtwa? Nĩ ndamera marĩtwa, no njokere kũrĩ ũrĩa rĩngĩ ũteroreire video yarĩ hau gabere. Ha marĩtwa njĩtagwo Nancy Njeri, kana Njeri wa Njemawa. Yes, Njeri wa Njemawa Foundation. Nĩguo. Nĩ foundation ĩrĩa ĩthiaga kũrora atumia arĩa akũrũ na ciana iria matigagĩrwo. Okay. Saimu ciana ici nĩ iria rĩngĩ aciari ao nĩ makuire, kana nĩ mohirwo njera, Kana makiura na maguru. Ĩĩ nĩguo. Tondu hena andu matigire ciana ciao gicagi matiendaga kumenya cikuraga atia. So ciana icio niĩ nĩcio ndeteirwo Saimo. Nĩguo. Na nĩcio ngĩthiaga kũrora kũrĩa matũra-inĩ. Okay. Yes, acio matikoragwo children's home. Ĩĩ nĩguo. Acio makoragwo kwao mĩciĩ. Matigĩirwo macucu mao. Macucu mao makagerera ihinda rĩmwe iritũ mũno ta ũrĩa ithuĩ, ta ũrĩa niĩ mwene ndakũrĩte Saimo. Ĩĩ nĩguo. Yes. So karibu sana tondu nĩ njũĩ rĩngĩ he mũndũ ũteroreire rũgano rũu rũngĩ, nĩ njũĩ no gũtũ brief hanini ũrĩa rwathiaga. Nĩguo. Nigetha ona hihi ũrĩa weroreire rĩ tũmũririkanie tondu rĩngĩ ndangĩona time ya gũthiĩ kwĩrorera rũrĩa rũngĩ. Nĩguo. Nigetha tũcoke rĩu tuoerere kuma harĩa twatigĩire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Sure. Ĩĩ. Niĩ Saimo njiarirwo kũrĩa Murang'a. Murang'a County. Murang'a County. Kũrĩa kwĩ irĩma mũno makĩria. Nĩguo. Kũrĩa macani-inĩ. Kũrĩa kwa Mwendwa gũtirĩ irĩma. One kũu. Ĩĩ. Na ngarererwo itũra rĩtagwo Kaganda. Na kũu nĩkuo ngerereirwo nĩ cũcũ witũ Saimo. Ĩĩ nĩguo. Kũu niĩ nĩkuo ndĩkorete ndĩ. Ũkĩrerwo nĩ cũcũ. Ngĩrerwo nĩ cũcũ witũ. Ĩĩ nĩguo. Na gĩtũmi kĩa nderwo nĩ cũcũ Saimo. Mami nĩ ahikĩte. Okay. Na kũrĩa ahikĩte Saimo ndamũkĩrirwo wega. Gĩtũmi arĩ na nĩ arwaraga Saimo. Okay. Arĩ epileptic. Oh. Mũrimũ wa kĩbaba. Okay. Na tene Saimo ti ta thaa ici ũrĩa tũkoragwo tũhĩmbĩirie maũndũ macio. Rĩu tene wonekaga mwana rĩ nĩ aragwa, rĩu ona nĩ ũgũtuĩka topic ya itũra. Nĩguo. No cũcũ ndakuire ngoro nĩye, agĩkĩmuoya, ngĩgĩciarwo. Ndaciarwo rĩu menye Saimo niĩ ndĩrarerwo nĩ cũcũ, na mami witũ nĩ mũrwaru, koguo nĩ ta ararera ciana igĩrĩ. Mami witũ ndangĩarutire wĩra mũritũ Saimo, mami witũ ndangĩathire kũrĩmia, koguo mũndũ ũrĩa ũranĩmĩria Saimo nĩ cũcũ witũ. Nĩguo. Na nĩ ndagereire ihinda rĩmwe iritũ mũno. Niĩ ndiũĩ gwĩtana mami Saimo. Tondu mamu wanyu mũtirĩ nake mũno kana? Mami witũ tũtirĩ nake mũno. Na rĩrĩa onake ekuo rĩ, nĩ arona ta ararekereria cũcũ mũrigo. Koguo rĩngĩ nĩ ekwĩhitha na akaumagara na hau gũthiĩ gwetha kĩndũ. Na rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ gũthũka nĩ makĩria rĩngĩ arwarĩre na kũu. Cũcũ nĩ etirwo, ĩhĩ gĩra mwana waku hana. Koguo nĩ amwĩraga, ĩhĩ ndũgathiage mũno. Nĩ ũndũ wa condition yaku. Nĩguo. So cũcũ nĩ akĩyũmĩrĩirie agĩkĩndera. Ndĩ around 2 years hau Saimo, mami witũ nĩ aremirwo nĩ gũikara kũu mũciĩ. Okay. Na makĩkĩiguithania agĩmwĩra reke athiĩ agĩethe wĩra nĩgetha mateithanie gũkĩndera. Nĩguo. Koguo rĩu niĩ ndatigwo na cũcũ at a very young age, mĩaka 2. Koguo nĩ hĩndĩ rĩu ndĩrageria kũmenya tũmaũndũ. Nĩguo. Na mami agĩgĩthiĩ. Mami athiĩ niĩ nĩndaiganagĩra mũno, nĩndendete cũcũ mũno. Nĩwona nĩ mũndũ ngĩkũrĩte nake na nĩwe ũranitĩkĩra kĩa. Nĩguo. So mami akiumagara tũgĩtigwo na cũcũ hau. Cũcũ arathiĩ marĩmia ma mabuti Saimo. Mabuti ma kũrĩhwo ciringi 200. Rĩngĩ nĩ kũrariga kana nĩ mũtu Saimo, kana nĩ mwana ekũgũrĩrwo iria. Na rĩngĩ akũrĩma ibuti rĩmwe mũthenya. Hĩ, ona cũcũ egũkĩarĩrĩrwo mũno itũra erwo rĩu nĩ araciarĩrĩirwo reke tuone mwana ũcio arĩnyuaga maĩ. Nĩ mekuona mbeca cia iria. Rĩu nĩ twagereire ruo rũingĩ mũno. Cũcũ mostly nĩ agereire ruo rũingĩ mũno nĩ gũtigĩrwo mwana, na bado ona iria ciake rĩ, ti atĩ nĩ ũrĩa cirerete wega Saimo. Ona ingĩ ciaumagarire nĩ thĩna. Nĩguo. Na tũgĩgĩtigwo hau na cũcũ witũ, mami akiumagara. No after kĩndũ ta mĩaka 2 ũguo, agĩcoka. Mamu wanyu? Ĩĩ. Niĩ ndakenete mũno tondũ rĩu ndakĩmenyaga rĩu ĩ, mami egũgĩcoka rĩ, no korwo mũtũrĩre nĩ ũkũhũthahũtha. Okay. Saimo nĩho rĩu mũtũrĩre rĩu ningĩ nĩ ta ũkũritũha makĩria. Nĩkĩ? Tondũ acoka rĩu noka na kana kangĩ. Oh. Yes. Na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ thimũ atĩ nĩ mũra-communicate atĩ wĩ kũ, ũtũraga kũ. Saimo nĩwe umagara, wetagĩrĩrwo rĩrĩa ũgacoka. Ĩĩ nĩ ma. Na nĩ agĩcokire na agĩũka na kairĩtu karĩ ka my sister getagwo Shiro. Okay. Na tũgĩkena mũno tondũ na nĩndagĩkorwo ndĩ rũnĩrĩ. Ĩĩ nĩguo, at least nĩwona kamũndũ. Yes, nĩ ndona kamũndũ tũrĩikaraga nako hau. Na tũgĩgĩkũra wega, cũcũ agĩgĩtũrera wega. Cũcũ amwamũkĩrire wega mũno. Na tũgĩgĩikara, rĩu nĩoka nĩambia gũikara kũu mũciĩ na ka my sister. Ĩĩ nĩguo. Ndaikarire mũno Saimo. Ningĩ agĩthiĩ. Okay, agĩtiga nyingĩ rĩu sister gaku. Ĩhĩ ndegũgatiga. Rĩu gaka nĩ egũthiĩ nako. Okay. Akĩra cũcũ ĩhĩ reke nyumagare o rĩngĩ. Ningĩ kĩrĩa nguona nĩ ngo. Nĩ ngũka. Cũcũ agĩkĩmwĩra hatirĩ na thĩna. Handũ ha gũthiĩ na ciana ici cierĩ rĩ. Tiga ũyũ mũkũrũ tondũ at least nĩ tũmenyeranĩte. Rĩu ũthiĩ na gaka, then nĩ ũkũnjĩra ũrĩa mũtũrĩre ũgũikara. So Saimo mami akiumagara. Rĩa gatatũ ona ndaikarire mũno. Rĩu gaka okĩte nako keta na mĩaka 2. Na nĩ rĩu hau ndĩ mĩaka ta 5 ũguo nĩ hĩndĩ ndĩraingĩra cukuru, nĩ hĩndĩ ndatwarwo natharĩ. Na agĩgĩũka na ga third born. Rĩa gatatũ rĩu kuona mami rĩu okire na ga third born. We? Yes. So cũcũ ndarĩ na maũndũ maingĩ, anga nĩ ũndũ amenyerete na ndagĩtindanagĩra. Ningĩ nona mwana ũyũ Simon nĩ mwana yani anjia kũgĩa ciana tene. Na rĩu rĩ, thaa ici nĩguo ni understandaga thĩna nĩ ũtũmaga rĩngĩ mũndũ agerere maũndũ maingĩ. Very true. Tondũ nona ndanathoma, ndarĩ ũndũ aramenya about life, athiĩ na kũu ahĩngĩcwo rĩ, rĩu nona no akĩrehire ciana. Na tũgĩkĩanjia rĩu gũkĩrerwo hau, rĩu nĩ twahinga atatũ. Cũcũ nĩ ahingia ciana ithatũ na mami wa kana, tondũ rĩu onake ndarakĩruta wĩra. Nĩguo. No tũtaikarangĩte mũno, tondũ ka last born kau gatiokĩte ge kanene, karĩ months, nĩ karwarire. Na it was yarĩ ndwari ya hinahi, nĩ ũrĩa mwana agĩaga kahoma. Hwaĩ-inĩ ũmwe niĩ ndonire cũcũ moka makĩũria kaĩ mwana ekũ, agĩthiĩ kũmũhe iria, agĩkora gatirĩ ho Simon. Gĩa toro. Ĩĩ, karĩ toro. Rĩu ũrĩa ũngĩthiĩ gũkĩria mwana ĩhĩre kĩo kĩrĩa anyue karia, nĩ akomire mũno. Nĩguo. So gwĩkĩrwo mwana nĩ akĩhurũka Simon. So mwana ũcio na ndatindire agĩtwarwo kĩrĩa mochari. Niĩ ndonire athaywo ũrĩa ciana, ũrĩa andũ mathayagwo tene, akĩigwo handũ fulani, agĩcoka agĩthikwo Simon. Nĩguo. Nĩ rĩarĩ ihinda iritũ mũno tũkĩanjia gũkĩmon kana kau gaitũ. Na tũtaikarĩte mũno, rĩu mami agĩkiuga rĩu nĩ ekwanjia gũthiĩ ciĩbarũa, tondũ rĩu nĩ arona rĩu mũtũrĩre nĩ ũritũhire. Rĩngĩ cũcũ nĩ aremwo nĩ gũtũhũnia Simon. Nĩguo. Tondũ ndũgathake na rĩrĩ, arathiĩ gĩbarũa hakiri ciĩ ciana iria atigire mũciĩ. Na kwĩrigwo ĩ mũirĩtu wakwa hihi ũmũthĩ nĩ arwarire kana arĩ o sawa. Nĩguo. Nĩ akoragwo na ihinda iritũ mũno. Na reke ngwĩre, gũikara na mũndũ epileptic Simon, andũ arĩa maikaraga na andũ acio nĩ andũ a kũrutĩrwo ngobia. Nĩguo. Mũrimũ ũcio nĩ ũkoragwo very touchy, tondũ mũndũ ũcio no agwe anywhere. Nĩguo. Akĩruga riko no agwe riko, e barabara no agwe barabara. Nĩguo. So the good thing nĩ kũmũiga handũ, yani atĩ ona angĩgwa rĩ, ndangĩgwa one ũru. Nĩguo. So cũcũ nĩ aikaraga akĩinũkaga, rĩu ona nĩ athiaga agatua macani raini igĩrĩ, akainũka gũtũrora, nĩgetha amenye ũrĩa tũtariĩ, tondũ ona ũrĩa tũtigire nake mũciĩ rĩ, ti wa gũtigĩrwo cia ciana Simon. So nĩ twagĩkũrire na ka my sister. Tũtaikarangĩte mũno, mami nĩ aumagarire. O ũrĩa mũndũ athiaga, tuge rĩu rĩngĩ no ũrĩa rĩu nĩ amboekire nĩ gũikara mũciĩ, auga reke nyumagare ngethe nyone kana nĩ ngũkĩona kĩndũ. Na Simon rĩrĩa athire hwaĩ-inĩ, nĩ amenyerete gũtũrehagĩra mandathi. Angĩaumagaririe ũguo, niĩ ndamenyaga ndarĩinũka ĩ hwaĩ-inĩ no tũrĩho na kĩndũ, either keki kana tũmandathi. So Simon rĩu twamũigua nĩ twamũteng'agĩrĩra tuone nĩkĩ atũrehera. Nĩguo. Na nĩ okire hwaĩ-inĩ ũmwe, kwarĩ around 6, kwarĩ na tũmairia. Ciana cia tene ithuĩ twathakaga nginya gũtuke, wainũkagio kwanyu nĩ nduma. Na agĩgĩtũkora niĩ na my sister na twana tũngĩ twathakagĩra o kũu twa itũũra i. Nĩguo. Na agĩtũrehera tũjuice Simon. Tũjuice twarĩ, akuĩte tũjuice twĩrĩ, ndangĩakĩhotire kũgĩgũrĩra acio angĩ a neighbor. Akuĩte tũjuice twĩrĩ, gakwa na ka my sister. Na nĩ twakenire mũno. Niĩ ona ndiarĩ kuo, rĩu nĩ gwĩtwo ndetagwo, ngĩkora rĩu ka my sister nĩ kareheirwo. Ngĩkoria, ĩ niĩ nani yakwa ĩkũ? Ngĩkĩneo kĩrĩa yakwa Simon, ithuĩ tũgĩkĩnyua kajuici. No niĩ Simon ndingĩanyuire kĩndũ ndĩ woika. Niĩ kuma tene nĩ ndagayanaga na twana tũrĩa twathakaga natuo, koguo niĩ ndehithire, ka my sister gakĩingĩra nyũmba kũnyua kajuici gakwa, na niĩ ngĩhitha ngĩthiĩ gwetha kairĩtu kau twathakaga nako. Ngĩkera ndareherwo kĩndũ nĩ mamu, katũnyue. So Simon tũgĩkĩnyuĩra na hau thutha wa nyũmba, kairĩtu nako kairĩtu gakĩinũka. Simon tũtaikarĩte mũno, nĩ twanjirie gũthĩnio nĩ nda, tũkĩanjia gũturwo nĩ nda. Cũcũ nake agĩkorwo oka akĩũria nĩkĩ ciana. Niĩ ngĩmwĩra, ĩhĩ, niĩ cũcũ tũraturwo nĩ nda. Akĩnjũria, kaĩ mũkũrĩte kĩranji? Ngĩmwĩra, aca, ĩ niĩ ona no kajuici mam oka nako na noko twanyua. Na kama sister rĩu ona gakĩgwa. Rĩu kagwa rĩ, rĩu niĩ nani rĩu nĩ makire, nĩ ndĩraturwo. Na tena niĩ ngũrĩte ndĩ mwana ũrĩa ũĩ kwĩyũmia, rĩu ona ndacugurikaga nako kũria nĩkĩ nĩkĩ nĩkĩ, but gagĩkĩoywo gagĩtwarwo thibitarĩ. Simon twambire kũheo iria ta first aid. Na tũgĩtahĩka mũno, rĩu twatahĩkaga nĩ tũrarĩo nĩ nda. Rĩu cũcũ akiuga rĩu tũgĩtwarwo thibitarĩ. Tũgĩkĩhanyũkio thibitarĩ na tũkĩandimitwo. We. Twandimitwo twerirwo nĩ tũkũnyuĩte poison. Na cũcũ nĩ ũndũ ũcio nĩ wamũmakirie mũno. Na agĩta mami akĩmũria, "Ũngĩrehera ciana kĩndũ ũramenya nĩ gĩthũkie nĩkĩ?" Tũgĩkĩandimitwo, no tũtiikarire mũno, kĩndũ ta thikũ 2. Thikũ ya kerĩ ka my sister gagĩpasi. Wa. Gatiamĩkire rĩu gajuice kau ngwĩciria gakĩrĩ na poison nĩ nditũ. Nako nona rĩu kanyuĩte nyamũ ĩyo yothe kewoika, koguo nĩko kanyuĩte kĩrĩa ĩrĩa yarĩ nyingĩ. Gagĩgĩpasi. Na gagĩgĩthiĩ kũhurũkio gwitũ. We. Rĩu niĩ nguma thibitarĩ mũthenya wa mathiko wa my sister. Tondũ nĩ ũgũikaranga. Nĩ ngũikaranga thibitarĩ. Ĩĩ gatiarĩ kaũndũ kahũthũ. Na mami nake rĩu nĩ anyitwo. Okay. Ĩĩ rĩu tondũ nĩwona no nginya agĩgĩtarĩrie ciana nĩkĩ cigũkĩnyuĩte. Ĩĩ nĩguo. Na my sister gagĩthikwo na tũgĩthiĩ na mbere. No rĩu mami ndarĩ mũciĩ nona nĩ anyitirwo. Na tũtiarĩ na ihinda rĩa kũmũria ciũria Saimo tondũ kesi ĩgũingĩra thirikari-inĩ rĩu nĩ weterere thirikari yoe ucukani. Very true. So mami agĩkĩnyitwo rĩu niĩ maũndũ mau ndiaerewaga rĩu hĩndĩ ĩyo. Na tũkĩanjia rĩu mũtũrĩre wakwa ũkĩanjia rĩu hau niĩ na cũcũ. Gũtirĩ na mũndũ ũngĩ ndĩhokete Saimo. Nĩguo. Mami nĩwe ũcio nĩ athiĩ njera koguo cũcũ nĩ amba aringwo nĩ stress cia kuona mwana wake. Nĩ athiĩ njera gĩa biũ. Rĩu na nĩ ohwo. Ona tũtinamba hĩndĩ rĩu cũcũ ndangĩanjĩrire atĩ nĩ ohwo. Nĩ kũnjĩra ĩhĩ reke tuone ũrĩa kesi ĩyo ĩgagĩthiĩ nĩ ago nĩ agoka. Rĩu niĩ ndaikaraga ona mwĩhoko nĩ egũka. Niĩ mũtũrĩre wakwa ũgĩkĩanjia hau rĩu niĩ nĩ niĩ na cũcũ. Nĩguo. Nĩ ndagĩire ihinda iritũ mũno Saimo tondũ cũcũ ũyũ nowe ũrehokia maũndũ mothe. Na cũcũ ti atĩ ena hinya Saimo. Nĩ mũndũ ũrageria tu gũfocus mwana ũyũ rĩu nona nĩ acokio na bĩinĩ na already ciana ciake nĩ ng'ima. Nĩguo. Na gĩkĩndera o wega na ngĩkĩrĩkia primary school. Niĩ ndĩ around ngĩka KCPE nĩguo mami egũcoka arekio. Okay. Kuma ndĩ harĩa ngĩka KCPE nĩguo mami egũka kũrekio. Na ũguo nĩ ikara mĩaka igana ũna? Aikarire 7 years. Nĩ ohirwo mĩaka 7 na nĩ twathiaga kũmũrora. Nĩ ndathire kũmũrora around 2 times tondũ rĩu nĩ twagĩthiaga gũkĩrora cira ũragĩthiĩ atĩa. Na rĩrĩa twathiaga niĩ ndamuona mbaũ-inĩ Saimo maũndũ mau ndingĩamaerewire mũno. Tondũ hĩndĩ ĩyo wĩ mũnini. Hĩndĩ ĩyo ndĩ mũnini no nĩ ndaiguaga ũru mũno. Niĩ ona Saimo ingĩaingĩrire rĩu igoti-inĩ ũguo nyone nĩ arehwo harĩa ona jaji nĩ ambaga kũmaka. Ndateng'eraga Saimo ngathi ngamba ngamũhĩmbĩria. Nake andora no kũrĩra Saimo. Nĩguo. Rĩu nĩ arigagwo rĩngĩ nũ ndarĩ ũndũ angĩkĩnjĩra. Yes, ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Rĩu twatua kũrĩkia cira nĩguo ndĩrĩũria cũcũ atĩrĩrĩ kaĩ tũtekũinũkaga nake. Cũcũ akanjĩra ĩhĩ maũndũ maya marĩka ĩ no agoka. Nĩguo. Na nĩ ndonaga mami nĩ aragerera ihinda iritũ mũno. Ona hau nĩ ũramuona na guiltiness ĩngĩ ũtaramenyania no gũtirĩ mũndũ ũĩ ũma wa ũhoro. Tondũ ũrĩa ohirwo rĩ cũcũ ndangĩahotire gũbuatana na kesi atĩ arenda gũthiĩ kũruta mwana wake. Nĩ mwana egũthiĩ kũruta njera kana nĩ ũyũ ũngĩ ekũrera. Nĩguo nĩguo. So rĩarĩ ihinda iritũ Saimo agĩkĩrĩkia kĩoho gĩake. Niĩ ndarĩkia ngĩka KCPE nĩguo mami witũ acokire. Na ndakoretwo ndĩte thĩna ũmwe mũingĩ mũno na ngamenyera ona gũikara itarĩ mami. Niĩ ona nĩ ariganĩrĩte. Ĩĩ rĩu ona agĩcoka rĩu acokaga. Cũcũ wanyu nĩwe ũrĩ hihi nĩwe ũreka. Cũcũ witũ nĩwe ũreka maũndũ macio mothe. Nĩwe ũrathiĩ ciĩbarũa Saimo gũtũrĩmĩria. Nĩguo. Niĩ nĩ ndathiaga cukuru itarĩ tũratũ Saimo. Ĩĩ na rĩngĩ nginya bagi yatarũka ũgũtumĩrwo kabagi. Nĩ karĩa gagũtumwo ũragakuo ũtakondo Saimo. Niĩ maica mau nĩ ngereire mũno mũno makĩria no nĩ ndaiganagĩra. Nĩguo. Tondũ rĩu rĩ ũgũgĩthiĩ kũ Saimo ndũrĩkĩo ũyũ atĩ ũtwarwo anga tondũ mamu wanyu nĩ ohirwo. Na ngĩkĩrĩkia primary school. Nĩguo. Mami acoka ona ndekũhota gũikara mũciĩ Saimo tondũ nĩ arĩ na rejection ĩmwe nene mũno nginya nĩ ũndũ wa itũũra. Aikarire mĩaka 7 njera. 7 years. 7 years. Ĩĩ nĩguo. Ũnjĩre rĩu nĩ atigĩte mwana na thutha na athiĩ wake grivaga cia ikuũ cia ciana ciake. Na rĩu nĩ ararigwo atĩrĩrĩ. Yes, ararigwo atĩrĩrĩ acoka rĩ ona ũrĩa mũtigaru nĩ ekũmũhĩmbĩria. Nĩ onaga arĩ hinya mũno. Arabu nao andũ nĩ maheaga rũmena rũu rwake. Makanjĩra mamu wanyu nendaga gũkũraga rĩ ũtindaga ũkiuga nĩ ũrĩ mamu wanyu atĩa. We. So ngaheo yani ngabindwo maũndũ marĩ moru mũno Saimo. Na koguo na rĩrĩa erirwo nĩ egũcoka rĩ niĩ ndakoragwo na guoya. Nginya njĩrage cũcũ we rĩu woka rĩ ekwaga gũtũraga ekwaga nani kũnjũraga nĩ ũrĩa rĩu nĩbindĩtwo maũndũ Saimo. Nake rĩrĩa okire ona ndekũhota kwaria na ithuĩ tondũ bado nĩ ararigwo atĩrĩrĩ nĩ ngũmũ understand. Nĩguo. So mami rĩrĩa acokire ambire gũka mũciĩ na ndaninire ona ndaumagĩra bara Saimo. Acokire rĩu akiuga reke athiĩ agethe gĩbarũa nĩgetha ahote kuona kana nĩ ekũrikava rĩu mũtũrĩre wake. Tondũ ndangĩgĩũka aikare hau ningĩ anjie gũtuĩka mũrigo ningĩ mũciĩ. Na nĩ aumagarire agĩthiĩ taũni ya Murang'a na agĩkĩanjia kwĩhang'ia. So niĩ nĩ nda at least nĩ ndaiguire ndakena. Saimo reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta nyina wa mũndũ. Ĩ, nĩguo. Kaba ona ũiguage e mahali fulani na e sawa atĩ ũngĩenda gũthiĩ kũmuona no ũmuone. Koguo niĩ rĩrĩa ndaiguire at least nĩ athiĩ Murang'a, rĩu ndamenyaga bas, rĩu mũtũrĩre wakwa nĩ ũkwanjia gũcenjia, mathĩna nĩ megũthirathira, tondũ at least nĩ ndionaga gwa kũũrĩra. Rĩrĩa athire rĩu taũni ya Murang'a, nĩ akĩanjirie kũhacwo oro ũguo Saimo. Koguo rĩu niĩ ndahinga cukuru nĩ ndathiaga kũmũrora. No wakora situation ĩrĩa arĩ rĩu Saimo, rĩu ũgakĩrigwo ruo na nĩ kũ kwega. Nĩguo. Tondũ rĩu nĩwona ye ndarĩ na mĩria maũndũ marĩa areka, biacara iria areka bado no biacara cia kũhacũ hacũ, cia kũruga tũcũrũ kũu, cia kũrũria tũcũrũ hau, one kana nĩ ekuona gĩa kũrĩa na gĩa kũrĩha nyũmba Saimo. Ĩ, nĩguo. Koguo niĩ rĩu ndeheririe mindset hau, ngiuga atĩrĩrĩ, rĩu Ngai, rĩu niĩ nĩ niĩ nawe niĩ Saimo. Rĩu ngĩkĩingĩra form 1, cũcũ ndakuire ngoro nĩ niĩ. Nĩ athire akĩoya loan Saimo, akĩndwara form 1. Ndatwarirwo day school ĩ hau haitũ ĩtagwo Kaganda Secondary School, na ngĩkĩanjĩrĩria form 1. No ndakinya form 2, rĩu mũtũrĩre ũkĩritũha biũ Saimo. Rĩu ngĩona rĩu no ndigire cukuru, tondũ rĩu rĩ nĩ nyingatirwo ta mwana ĩrakinya ũkaingatwo ta kĩrĩa form 1 noyo ndathomire wega. Kuma form 2 niĩ Saimo, niĩ ona ndingĩkwĩra, ndathiaga on and off. Na ndakinya form 3 ningĩ gũkĩritũha makĩria. Rĩu niĩ cũcũ eyarĩtie thukuru nginya maru Nginya makanoga, akamenyeka. Rĩu ona onagwo nĩ hakuhĩ principal ume obici, tondũ nĩ aramenya ũyũ rĩ Oka rĩu oka kwĩyaria. ĩ, oka kwĩyaria. Na ũndũ ũcio rĩu nĩ ndatuĩkaga affected nginya psychologically, nginya mathomo nĩ mekũrema Saimo. Tondũ rĩu ũra imagine cũcũ wanyu athire kwĩyaria, ndanaiguo hwaĩ mũrambahaticire kũrĩa, rĩngĩ ona mũtinarĩa, nĩ mũrarĩire Saimo, no bado nĩ arenda ũthiĩ cukuru ũtarĩte, Ĩ, nĩguo. Nigetha at least, tondũ rĩu menye rĩu onaga atĩ ciana iria ingĩ nĩ irathoma, iria twathomaga nacio, rĩu ye kwĩrwo anjigaga mũciĩ nĩkĩ. Na nĩ ndagereire ihinda iritũ mũno. Ngĩkinya form 4 nĩ ndeyũmĩrĩirie Saimo, either nyingatwo kana njage. Ndaingatwo ngacoka, niĩ nĩ ndacokaga nginya itarĩhĩte. Mwarimũ agoka akani spot, akanjũria nĩkĩ ndĩreka kĩrathi. Rĩu ngakiuma ngainũka. Nĩ ndehinyĩrĩirie biũ, tondũ niĩ ndiaiguaga gũtiga gĩthomo. Na nĩ ndonaga rĩu ndaga kwĩrutanĩria Saimo rĩ, nũ ũkaruta bamĩrĩ ĩno haha? Na ndirona mũndũ ũngĩ, na nĩ ndĩrona ũrĩa cũcũ ekĩrire effort. Na ngĩkĩ nĩ ndakĩmanĩnjire gwĩka form 4, na ngĩkĩrĩkia na mathĩna. No rĩu ona ndingĩaheirwo results nĩ thirĩ ũrĩa warĩ cukuru, no niĩ Tondũ ndoragia ĩ, no warĩ niĩ ndoragia at least reke njĩke kĩgeranio. At least ndeka kĩgeranio, ũramenya at least nĩ ũrarĩkirie form 4, no ũthiĩ na mbere hau hangĩ. Na ngĩkĩrĩkia form 4 Saimo, na ndiaikarire mũciĩ. Niĩ nĩ ndaremirwo nĩ gũikara mũciĩ, tondũ thĩna ũrĩa warĩ kũu niĩ ndingĩahotanire naguo. Macani nĩmo maya Saimo, niĩ ndiamenyete gũtua macani mũno. Ndikuga nĩ ũthayo kana nĩ kĩ, no niĩ macani nĩ manemete. Rĩu niĩ ndonaga ũrĩa cũcũ ararĩmia hau, ngamũiguĩra tha. Ngĩhũrĩra my aunt wĩho waikaraga Naikuru, ngĩmũria he handũ ũngĩnyonera kawĩra kũu, at least njũke nduta ndute, tũgateithania na cũcũ, na nĩgetha hote kwĩyethera mbeca cia gũthiĩ hau hangĩ. Na tata ndakĩregire ũcio, ndangĩandegire, tondũ nĩ twakũrakũrĩte harĩa nake nĩ amenyete thĩna ũrĩa wĩ mũciĩ. Ya before ũngĩkorwo ũguo rĩ, ye rĩu onake aumire mũciĩ nĩ ũndũ wa tũmathĩna Saimo. Agĩkiuga reke athiĩ agethe kawĩra, one kana nĩ megũteithania na cũcũ. No athiĩ, Ngai agĩthiĩ agĩkĩmũhe mũciĩ. So nĩwona rĩu mũndũ ahika Saimo, rĩu nĩ muoranwo. Nĩ mworano. So ngĩmũhũrĩra thimũ, ngĩmwĩra reke njũke Naikuru ĩ, nyone kana nĩnguona handũ ingĩnyitĩrĩra. Nĩ akĩnjĩtire na ngĩthiĩ Saimo, na ngĩanjia kawĩra karĩ ka mbica. Mũthuri wake arutaga wĩra wa mbica. Na onakuo gũtiarĩ kwega, tondũ rĩu ũrakora nĩ mwathiĩ wĩra ũcio, no mbeca iria ironeka Saimo no cia kũrĩa na cia rĩu kũma sustain, gũtũ sustain kũu. Nĩ ndaikarire around mwaka ũmwe, ngĩcoka ngĩona gũtirĩ ũndũ ndĩreka gũkũ. Tondũ rĩu gũkũ rĩu kũu kĩrĩa yani ndĩrona tofauti na kũrĩa mũciĩ rĩ, no kwaga kũrarĩra. Yani ũgakora rĩu kũu rĩ nĩ mũrakĩrĩa ĩ, no rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, nĩ ngũthiĩ na mbere na mathomo? So niĩ nĩ ndaumire kuo na ngĩcoka taũni-inĩ ya Murang'a, na ngĩetha harĩ na ndagĩtarĩ warĩ my friend. Akĩnjĩra nĩ ekũnjĩta kĩrĩa-inĩ yake, nĩgetha chemist-inĩ yake, thiĩ nduta ndute kĩbarũa hau. Na tondũ nĩonaga ndĩna passion mũno ya kwenda maũndũ maya ma ndawa, ndĩtware thukuru. Oh, nĩ wendaga gũthomera maũndũ macio. Mũno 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 Saimo. Rĩu niĩ ngĩkĩona at least haha rĩu nĩ ndona, at least nĩ ndona ũtheri, na ngĩthiĩ. Niĩ nĩ ndendirie, nĩ abundithirie gwa kahinda, ngĩkĩmenya niĩ ngĩmenya rĩu Kwendia ndawa. biacara. Ĩĩ, rĩu ngĩmenya ndawa, no rĩu tũkwendia arĩ oho. No nona akona at least I'm doing well tondu ndiranyita na ihenya, ndari mundu very sharp. Koguo maundu mau mothe ndamenyire na ihenya muno. Niĩ ngĩkĩhũra gĩbarũa mĩaka 2 Saimo, ngĩcoka rĩu hau nĩho ndahotire kwĩrĩhĩra kothi ĩno ya pharmacy. Na ngĩtwara cukuru na Ngai akĩndeithia, ndamĩthomire o kahora itarĩ na pressure na ngĩrĩkia. No he handũ ngũriganĩirwo, mami rĩu hĩndĩ ĩno auma njera rĩ, Saimo mami ndegũikara mũno, akĩhurũka. We wĩ high school hĩndĩ ĩyo kana? Ĩĩ, niĩ rĩu ndĩ high school. Oh, ahurũka wĩ high school? Ĩĩ, ahurũka ngiuma high school. Na aikaraga taũni-inĩ ya Murang'a. Na nĩ akoretwo agĩaka kana kangĩ rĩu auma njera. Nĩ akoretwo agĩaka boy ka my brother getagwo Dennis. Na koguo rĩu nĩko aikaraga nako Murang'a, rĩu nĩ nani ndĩ gwa cũcũ. Rĩu niĩ ndauma cukuru Saimo, mami ndegũikara mũno. Nĩguo. Nĩ acokire akĩhurũka ndauma cukuru. Ndarĩkia form 4 ũguo na ndiaikarĩte. Na akuire na road accident. No before okĩte gũkua Saimo rĩ, nĩ ndageretie niĩ gũcokia bondi itũ mũno, tondũ niĩ ndamwendete despite everything, niĩ ndendete mami. Na koguo rĩrĩa ndauma cukuru, tondũ ndakwĩra ndĩ secondary rĩu kwanja hĩndĩ ĩyo ndaingatagwo rĩ, nĩ ndathiaga kũmũcerera kũrĩa taũni-inĩ ya Murang'a. Na ndendire kũmenya nĩkĩ gwathiĩte na mbere. Na mami rĩu harĩa rĩu ekũnyitwo rĩ, niĩ ndendete gũkinyĩra menye nĩkĩ gĩatũmĩte eke ũguo yani. Niĩ ndendete kũmenya ĩ hihi nĩ kwendete gũtũraga ĩ, kana karĩ kaũndũ kahana atĩa kau kamũgereria thĩna yani, kana kuohwo mĩaka 7 njera. So nĩ ndamũthirie ũguo na ũgĩ o ta ũrĩa ũngĩaria na mũciari. Na mami akĩhingũkĩra Saimo, na akĩnjĩra niĩ ndiahusikĩte na anything ya kwenda kũmũraga. Na akĩnjĩra no ũtendete ciana ciake Njeri, kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa njũririe. Agĩkĩnjĩra tũ juice tũu ahetwo nĩ mwanake. Mwanake marĩ ndũgũ, na akĩmwĩra ĩhĩ tũ juice tũtũ twarĩra ciana. No akĩnjĩra mwanake ũyũ nĩ atũraga insistaga atĩrĩrĩ, nĩ arenda kũmũhikia, no ndarenda kũmũhikia na ciana. Na akamũragia atĩrĩrĩ, ũngĩkĩaga kũhikia na ciana atĩa na ndĩ na ciana? So ngwĩciria ndaerewaga. Na koguo rĩrĩa aheirwo tũ juice tũu agĩtũrehera na tũkĩrwara na kama sister gagĩkua. Koguo mwanake ũrĩa nĩwe wekĩrĩte mwanake ũrĩa nĩwe wekĩrĩte ndawa, yes. Akĩenda gũtũraga nĩgetha ahikie mami rĩu atarĩ na ciana. Nĩguo. Nĩ anjĩraga ũguo na ruo rũmwe rũnene mũno, tondũ nĩonaga nĩ failure yake. Tondũ korwo ndetĩkĩrire maũndũ mau, kana at least nĩ angĩendire kũmenya atĩrĩrĩ, araheo iheo nĩkĩ, na rĩrĩa rĩngĩ ona ndaheagwo. So iheo icio nĩcio ciamũkostire gũikara mĩaka 7 njera. No nake mũtũrĩre wake ũgĩthũka Saimo, tondũ rĩu mĩaka ĩyo 7 nĩ mĩaka mĩingĩ. Ũngĩtara nĩ maica ma mũirĩtu aikarĩte mĩaka 7 njera. Koguo ona agĩcoka mũtũrĩre wake warĩ ta mũharaganu, na nĩ aremetwo nginya nĩ kwĩĩtĩkĩra. Ngĩũka ngĩmwĩra hatirĩ na thĩna, na tondũ Ngai nĩ arekire gũthiĩ ũguo gwathire, reke mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Rĩu haha nĩguo ngũmũko, rĩu nĩguo ekũgĩa kana gaka gaitũ ka mũico. Na nĩko ngũtigĩrwo Saimo. O ndauma cukuru o ũguo. Na agĩire road accident, na gĩtiarĩ gĩkuũ kĩeharĩrĩirio. Ona niĩ nĩ kũmaka ndamakire, tondũ ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũrata wake. Akĩnjĩra mamu wanyu nĩ agũthwo nĩ ngari ĩ, na nĩ aumia mũno. Koguo ũka thibitarĩ ya Murang'a. Ĩĩ, agũthirwo nĩ rori. E bara? Ĩĩ, e kando ya barabara. Ĩĩ, atembeaga ũguo kando, rĩu angĩkĩaga control ĩkĩmũringa. So niĩ ngũhũrĩrwo thimũ Simon, niĩ ona nĩ niĩ ndarĩ wa mbere kũmenya mariboti mau. Ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo ĩhĩ ũka Murang'a ĩ, mamu wanyu nĩ mũgũthe na nĩ mũgũthe ũru, koguo ũka. Ndoka ndĩna ũhoro mwega mũno mũno wa broti ndĩnacio kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Broti ci handũ hega mũno, in a gated community, in a controlled area, na broti ci harĩa cirĩ no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Ũguo kuma Gĩtengera town ti handũ hanene. Ũguo we wĩ hau hihi ũngĩenda gũsettle family yaku, angĩkorwo nĩ wendaga gwaka handũ kamũciĩ, handũ hega, handũ ũngĩsettle family yaku, handũ ũngĩikara wega, ka estate controlled gathaka we gwa itonga, ihinda ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. Ndĩna broti cia 100 by 100 quarter an acre, na ndĩrakwenderia ciringi mirioni 5 asking price. Asking price nĩ kuga atĩ no ũhũrĩre na twarie o hanini tũmenye kĩrĩa ingĩkũrengera. Na kũrĩa Gĩtengera nĩ ndĩronire nĩ gũkũrĩte mũno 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 mũno, tondũ actually gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nakĩo. Kwĩna mathibitarĩ, mathibitarĩ maingĩ mũno, kwĩna mabengi, bengi gũtirĩ bengi gũtarĩ, masupermarket mekuo, mathukuru mekuo, Ma college mekuo, ũguo nĩ kũndũ ũngĩthiĩ no settle immediately na wĩ Gĩtengera, ona ndũrĩ na bata wa gũthiĩ Nairobi kana gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ maku, tondũ maũndũ mothe me kũrĩa. Broti ici ndakwĩra nĩ ciringi mirioni 5 peke yake, na ndakwĩra kuma barabara-inĩ main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handũ harĩa cirĩ nĩ handũ hakũrĩte mũno, ũguo nĩ kuga hena thitima, kwĩna maĩ, indo iria ciothe cibataranagia kwĩna cio. Mĩkawa ĩrĩa ĩ kũrĩa nĩ mĩkawa mĩega, ũngĩthiaga ma gardens, ũngĩthiaga ũkahorera na family yaku. Nyũmba iria cirakwo kũndũ kũrĩa nĩ nyũmba cia kifahari. Nĩ njũĩ nĩ ũkuonio mbica icio ciothe hau. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, hũrĩra na namba ĩno ya thimũ 0724 333313, 0724 333313, nĩgetha twarĩrĩrie tũmenye ũrĩa ũngĩthiĩ kuona mburoti icio na wĩgĩre na handũ haku, handũ ũngĩsettle family yaku. Kitengela Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana. Niĩ Saimo ndirĩ ũndũ ũngĩ ndekire, ndarĩ wĩra na niĩ no mĩrango ya wĩra wene ndacokirie, ngĩra mwene niĩ reke nĩ ndetwo Mũrang'aĩ na nĩ emergency. Koguo niĩ ndoire ngari, Saimo, ona ndathire na tari nginya ndiaririkanaga ũndũ, ngĩgĩkinya Mũrang'a na it was sad tondũ niĩ ndeciragia eka shuti, niĩ ndeciragia niĩ ona gũtirĩ ũndũ ndeciragia atĩ nĩ gũkua, niĩ ndeciragia eka shuti. Koguo ndakora acio ndakorire mamakĩte na ngĩmoria eha, makĩnjĩra ĩhĩ ekũrĩa. Rĩu niĩ nderwo ekũrĩa, niĩ ndathire thiĩte kashuti kũrora area ĩyo, ngĩona ndirĩ handũ ndĩramuona. Ah, hakiri ikĩnjũka o rĩmwe ikĩnjĩra ngai kana nĩ gũkua, no ndirenda kũria. So ngĩhũrĩra sister cia mami, sister ciake icio ingĩ, ngĩmera ĩhĩ ũkai Mũrang'a, niĩ ndiramenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, njĩrirwo njũke na niĩ ndĩrerwo mami e gũkũ na ndiramuona. So mũrata we nĩ anjĩtire hau kando akĩnjĩra rĩu ona twaga gũkwĩra rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ tũrĩra na kana kau rĩu gatigĩtwo already. Kana kau rĩu arĩ nako rĩ, karĩ cukuru na karĩ gũkũ baby-inĩ, nĩ kana kanini, karĩ kana o kanini. So ona umĩrĩte tene tondũ nĩgetha mwana ũyũ akĩinũka rĩ amũkore. Na Saimo rĩu hau nĩho ndambreakĩirwo news, ngĩrwo rĩu rĩ ũkĩũmĩrĩrie nĩ gũthire ũguo. No nĩ ndorirwo nĩ hinya mũno tondũ niĩ ndia expected, nĩ ndendete at least Ngai rĩrĩa akatua kũndathima rĩ, ngamuonia nĩ ageretie o ũrĩa anatũrera, onokorwo twarerirwo na ma struggle kana ona twareragĩrwo gwa cũcũ rĩ, nĩ ndendete kũmuonia arĩ wa bata, tondũ rĩu nĩ akũrĩte na kĩ-rejection kĩu, akonaga ta tũmũthũire, na of which ũguo tiguo yarĩ my case. Niĩ nĩ ndamwendete mũno makĩria na ngĩkĩrwo nĩ akĩhurũka. Na rĩu Saimo hau nĩho rĩu thĩna ũkũnyambĩrĩria, tondũ niĩ ndirĩ ndathika mũndũ, ndakorwo ndaumana na cukuru, nĩ hĩndĩ ndĩrageria kũgeria mũtũrĩre wakwa nyone kana ona nĩ ngwĩtwara cukuru, Saimo. Na rĩu nĩ ndanjia gũikio mĩbango-inĩ ya mathiko. Mathiko itoĩ manjagio kũ, ndĩrerwo anga ngoe burial permit. Saimo, nĩ ũrĩ waigua gũtukanĩrwo? Nĩguo. Niĩ ndirĩ ũndũ na ndĩ mũnini. Cũcũ nake nĩ aringwo nĩ shock ya mwana wake kũhurũka, koguo it was bad, it was really bad. Na nĩ ndakĩyũmĩrĩirie tondũ ndiakĩrĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Na tũkĩnyitana na kanitha, na nĩ ngũmacokeria ngatho mũno tondũ nĩ maningaindire arĩa marĩ mathiaga kanitha nake, na makĩkĩningaindi ũrĩa mũndũ athiaga gwĩkagwo ũũ, kũgũragwo ithandũkũ ũũ, na mami agĩkĩhurũkio na tũgĩkĩmũthika. So kana gaka gake gatigwo moko-inĩ makwa, Saimo. Itoĩ rĩu niĩ ngũgatwara kũ, ngĩamba ngĩtukanĩrwo kana rĩu nĩ kũgatwara gwa cũcũ. Baba wao. Rĩu baba wao nĩ ahurũkĩte. Oh. Mami nĩ anjĩrĩte baba wao nĩ ambĩte akahurũka gabere. No rĩu tuwe baba wao. No rĩu tie baba witũ. So nĩ ndonaga gũtirĩ kũndũ kũngĩ ingĩatwarire mwana ũcio tigoke moko-inĩ makwa. Na nĩ ndagetĩkĩrire niĩ ngĩoya mwana. Maũndũ mathira, rĩu ngĩoya mwana. Ũmenye maũndũ mathira, Saimo, arĩa nginya makwĩragĩra atĩ mwana ũyũ nĩ mekũmũteithia anga sijui ndũmonaga rĩngĩ. Rĩu niĩ nĩ ndanjia nginya rĩu kũigua rĩu ta ndĩ rejected, rĩu ndatigĩrwo mwana na niĩ ndĩna gakwa kanini, tondũ nĩ ndarĩ na kana kanini by then. Nĩ ndagĩte kaboi. Rĩu yambindire rĩu ndĩmoe, nĩ ndoya ciana igĩrĩ. Na cũcũ witũ reke ndĩmũcokerie ngatho mũno tondũ ndakuire ngoro nĩ ithuĩ. Niĩ ndathire ngĩmwĩra rĩu tondũ ndatigĩrwo ici ciana, rĩu nĩ menye ũrĩa megũthoma, tondũ gaka already ge cukuru, ndirĩ gĩgatigithia cukuru. Rĩu no gũkaruta ndakarutire kũrĩa gathomithagio nĩ mami, ngĩgatwara cukuru ingĩ, Saimo. Na rĩu ngĩkĩ adapt, ngĩanjia rĩu ngĩanjia gũtuĩka mũciari at a very young age, na ngĩanjia rĩu kũrera ciana igĩrĩ. Saimo, mũtũrĩre nĩ wanditũhĩire kidogo Mũrang'a. Ndarĩkia rĩu gwĩka course yakwa na ngiuga njuke guku Nairobi kugeria riu gukiona muturire kana ni ugu stabilize na niĩ ngĩoya ciana ciakwa na ndirĩ ndacitiganĩria niĩ ndiendire gũcokia ciana harĩa gũtwarĩra cũcũ thĩna rĩngĩ haha gacagaca-inĩ ĩno ya kuma cukuru Saimo na gũka rĩu kwanjia ciĩbarũa nĩgetha hote gwĩtwara cukuru nĩ ngũgĩa kana. Oh, nĩkĩo uga ciana ciakwa. Ĩĩ rĩu nĩkĩo ndĩrauga ciana ciakwa. Okay. Na rĩu ndĩciĩtaga ciana ciakwa nginya ũmũthĩ ndihotaga gũtenganisha brother yakwa na kana gakwa. Koguo rĩu niĩ ona ngiuga njugaga ndĩ wa ciana igĩrĩ tondũ rĩu gaka gatigerĩ gatirĩ na mũndũ ũngĩ tiga rĩu nĩ niĩ kehokete. Nĩma. Na ngĩkĩanjia kũmathũkũmĩra o wĩra. Rĩu woka na kana gaku na ka brother gaku. Ĩĩ rĩu ndoka ndĩ na ciana igĩrĩ kana gakwa na ka brother gakwa. Nĩguo. Na ngĩkĩanjia wĩra wa iratũ Saimo na ũrĩa Ngai akĩhe favor Ngai nĩ aiguagĩra mũndũ tha Saimo. Ũkĩambia kwendia iratũ. Ngĩanjia kwendia iratũ na iratũ igĩkĩnjĩtĩkĩra ngĩanjia rĩu niĩ kũrera ciana ciakwa o gũkũ Nairobi na ngahota kũrora cũcũ ndirĩ ndamũtiganĩria rĩu ngoragwo ndĩ na ciana ciakwa no nĩ niĩ cũcũ ehokete mũno makĩria Saimo atĩ akĩaga kĩndũ ũguo nĩ niĩ arahũrĩra thimũ na nĩ njĩraga Ngai nĩ wega tondũ ndarĩ anyima. Na nĩ ũndũ wa rĩu mathĩna mau ndareretwo namo Saimo ma gũkorwo ndĩ woika na kuona mathĩna marĩa cũcũ aragerera nĩ ndonaga nginya ciana ingĩ kũu gĩcagi ciareragwo kwanja nĩ ngũheana karũgano ndĩ mũnini rĩu njoke na thutha hanini ndĩ gĩcagi hena neighbor yakwa mamu wao akoretwo apasi agĩtiga ciana ithatũ no ithe arĩ mũnyui wa njohi biũ. Koguo ithe athiaga kũnyua no ndaramenya nginya ciana icio cireire kĩ citigirwo nao na tũngĩona nĩ hĩndĩ tũrakuruma. Niĩ Saimo nĩ ndeimaga ngathi ngatahia gĩtheri gwitũ ngamekĩrĩra mbokeni cũcũ agĩũka kũria gĩtheri gĩthire kũ agakora nĩ heanire tondũ ndingĩetĩkĩria ciana icio irarĩre rĩngĩ nĩ nguona matirathi kanitha ngaruta gakuo gakwa kamwe na hĩndĩ ĩyo na rĩngĩ ona kau kangĩ ndatigia nĩ gatarũku no ngathi nako ge gatarũku no ndigĩrĩre kau kangĩ nĩ gekĩra. So niĩ nĩ ndamanyitagĩrĩra ũrĩa ingĩahotire na nĩ ngenaga nĩ kuona ciana icio ũmũthĩ nĩ cierũgamirie nĩ ciacokire cigĩtwarwo children's home but finally nĩ ngenaga nĩ gũciona mitandao na ũkona mũndũ ũcio at least life nĩ yacenjirie. Na niĩ nĩ ndanyitirwo nĩ kĩũndũ kĩu Saimo gĩa kwaga kũrekagĩrĩria ciana iria citigĩtwo na macũwe tondũ korwo niĩ ndarĩ na mũndũ ngiuma na thome menyage atĩ hena mũndũ ũgũka andehere kĩndũ nĩ ingĩakoragwo na hope no rĩu ndaikaraga ũguo ndĩ hopeless. Yani cũcũ angĩaga niĩ ndirĩ kũndũ kũngĩ ingĩarutire. Na ngĩgĩa ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa rĩu Saimo nĩ ndanjirie tũũndũ twa gũceragĩra ciana iria citigĩtwo na macũwe tondũ nĩ mageragĩra thĩna mũingĩ mũno Saimo. Nĩ ngoretwo ground kwa kĩndũ mĩaka ĩrĩ rĩu na ndĩrathiaga gabere behind the scenes. Niĩ ndĩrathiaga nganyita family fulani ngamatwarĩra irio ngamatwarĩra gĩa kũrĩa na niĩ ngĩrathimĩrwo hau Saimo. Kũu nĩkuo ndutaga irathimo ciakwa. Na ũndũ ũyũ rĩu nĩ ndawĩkĩrĩire rĩrĩa njĩrĩgĩte haha na ngĩra arata yakwa nĩ thiaga kuona ciana icio na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho gũkũ kwĩna arata a magegania. Arata a magegania ona ndingĩhota gũtarĩria. Arata me gũkũ Kenya na me nja wa Kenya angĩ makĩhe nguo angĩ makĩngũrĩra Saimo mĩtu ndwarĩre ciana icio na nĩ twathire na tũkĩgĩa family imwe nyingĩ mũno. Family ona nĩ nyingĩ mũno Saimo akũmateithia nĩyo gũtarĩ. Rĩu ũrakora ciana Saimo citigĩirwo cũwe ta rĩu iria twĩrĩgĩte gũthiĩ kuona gũkũ Mũrang'a. Cũcũ ũcio nĩ wa mĩaka around 70 to 80 atigĩirwo ciana ithathatũ. Ona rĩu nginya ndakinyire kũu ngĩita maithori Saimo ngiuga he ona ndona niĩ wakwa mũtũrĩre wakwa wĩ mũritũ na ndatigĩtwo ndĩ ũmwe ĩ ũyũ ũtigĩirwo ithathatũ. Saimo ciana icio anjĩraga maita marĩa maingĩ nĩ iria iraragĩra ũnjĩre mararĩra ma thikũ ici. So anjĩraga atĩ matuĩtwo atĩ ona andũ acio a itũũra matiendaga kuona kana gake kũu konagwo gakaingatithio. Na cũcũ ũcio nĩ ndaingĩrire iratũ-inĩ ciake Saimo ngĩgeria kuona ndangĩhota gũthiĩ cibarũa wa mbere ndangĩhota kũrĩmia anjĩraga nĩ aranyua ndawa cia pressure ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩmũgũragĩra ndawa. Ciathira ahũragĩra thimũ akanjĩra mũirĩtu wakwa kĩna gũtirĩ Saimo niĩ na ngeka atĩ na ngakĩmũgũrĩra nĩ ndamũtuire mũciari wakwa tondũ rĩu rĩrĩa ndakinyire kũu ndona thĩna ũrĩa aragerera anjĩrie ciana icio ithatũ nĩ cia mũirĩtu wake ũmwe na icio ingĩ nĩcio ũcio ũngĩ ũmwe nĩ mũhurũku na ũcio ũngĩ orire na magũrũ agĩtiga ciana kũrĩa aikaraga acihingĩrĩte nyũmba. So cũcũ ũcio ahũrĩirwo thimũ akĩrwo mũirĩtu waku ndonekaga na ciana ciĩ thikũ ithatũ tũracigua nyũmba ciĩ woika. Cũcũ ũcio anjĩraga acikorire kũu ciĩ very messy ciana imwe ihũtire cianyua maĩ cianyua hakuhĩ ciathiĩra kĩoro Ati it was so messy. Rĩu agĩkĩona ndangĩtigĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩ angĩgĩtwarĩra ciana, na agĩkĩoya ciana. Koguo rĩu ena ciana 6, ena over 70 years na nĩ mũrwaru. Na ena mũthuri wake, mũthuri wake ti mũhurũku, no nĩ mũrwaru Saimo, atũraga gĩtĩ-inĩ, ona nĩ kũmũgarũra amũgarũraga. Koguo ena ciana 6 na mũthuri mũrwaru. Ena mũrigo. Ena mũrigo. Cũcũ ũcio andaragĩria agaita maithori. Na nĩ njĩraga Ngai nĩ wega tondũ anjerekagĩria o kũrĩa gũbatiĩ ũteithio. Na rĩrĩa twakinyire mũciĩ ũcio, cũcũ ũcio nĩ akenire mũno, na ngĩkinyia indo iria andũ aya aitũ matũhete Saimo, na ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, na magĩtuĩka part of us. Ngĩgweta Jemawa family, nĩ ngoragwo ngĩmenya twĩna family nyingĩ gũkũ nja, ciratũbatara na ciana nyingĩ ciratũbatara. Ta rĩu nĩ twakorire ciana ciĩ kũu citerĩgĩte gũthiĩ thukuru Saimo. Kangĩ nginya karaingĩra junior secondary, nĩ ndĩrakerire nĩ ngũkagũrĩra uniform January. Na ngerutĩra Saimo, ngagĩa na ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa wa gũ-support ciana icio, nĩ kũrelate na maũndũ marĩa ndagereire ndĩ mũnini. Tondũ korwo niĩ ndarĩ na mũndũ wa kũndora kana ndarĩ na mũndũ wa kũni guide, maica mangĩ mũndũ nĩ at least maũndũ mangĩ nĩ ingĩahotire kũ overcome. Na ciana icio nĩ nyingĩ mũno Saimo. Thimũ iria ngoretwo ngĩhũrĩrwo nĩcio nyingĩ gũkĩra kũrĩa tũthiĩte. Nĩ ũgũkora nĩ ũretwo Kiambu, nĩ ũretwo Embu, no rĩu ũgakĩmera tũthiĩ o kahora tondũ nĩ hĩndĩ foundation ĩrakũra. No tondũ nĩ ndagĩire na arata a bata na arata manyitagĩrĩra, na nĩ ngũmacokeria ngatho mũno, na ndĩmere indo iria mandũmire nacio nĩ ciakinyire. Yes, nĩ mandũmire na nguo, hena o mangũrĩire irio, na nĩ ndakinyirie. Na nĩ tũkũmonia mbica cia kũu, onokorwo kwĩna twaragia nao, tũtiũranagwo mũno, nĩ twaranagĩria, na no nĩ tũkũmonia thutha wa ũhoro ũyũ. Na ndĩragĩa na rĩciria kũringana na maũndũ macio mothe, na ũrĩa thiĩte ground ngona Saimo, reke ciana icio tũtigacitiganĩrie. Nĩ tũroraga mũno ciana iria ciĩ children's home, na andũ aingĩ magafocus mũno na gũthiĩ children's home, no makariganĩrwo kũrĩa mĩciĩ-inĩ kwĩna ciana iragerera mathĩna maingĩ mũno Saimo. Ta rĩu hena ũngĩ ũrahũragĩra thimũ akanjĩra areragwo nĩ cũcũ wao, rĩu nĩ tata we ũraheaga karũgano, akanjĩra uncle ciake iria atigĩirwo kũu cimũhũraga mara cikamwĩra kĩndũ gĩothe kĩora nĩye, atĩ ona kwĩ hĩndĩ aranyitithĩtio Saimo. Ũnjĩre mwana wĩ secondary akĩnyitithio, na ti atĩ nĩ mũnyui wa bangi atĩ nĩ tũkuga nĩ bangi, mwana ũcio yani no kuonerwo aretherwo kĩrĩ-inĩ getha ehere mũciĩ ũcio. Na nĩkĩo ũkoraga ciana icio cikĩũra, cikorera na gũkũ barabara. Tondũ nani ko ndonire andũ a kũni harasi rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩ mwega nĩ ndonire cũcũ, onokorwo acio angĩ matianyendete, niĩ nĩ ndarĩ na kũndũ nderagwo atĩrĩrĩ twĩyũmĩrĩrie. Acio matikoragwo na mũndũ Saimo nginya ũngĩmera atĩrĩrĩ ĩhĩ ũka twĩkĩona. Na ũkona ciana icio nĩ iragerera ruo rũingĩ mũno. Na ndathiĩ ground niĩ Saimo njitaga maithori. Nĩ hutagio mũno nĩ ũhoro ũcio, ndageria kũ imagine mwana ũcio ndarĩ na mũndũ angĩtan, rĩngĩ aciari ake nĩ makuire, andũ arĩa atigĩirwo nao nĩ toxic, kwanja nginya andũ arĩa mahikaga kũu mokaga rĩu magatuĩka mbara kũrĩ we, na ciana icio ikagerera thĩna mũingĩ mũno. So niĩ nĩ ndanyitirwo nĩ ũndũ ũcio ngĩwoya wĩ serious rĩu, ngiuga ciana ici nĩ ndĩrũgamaga nacio, ndĩrĩkoragwo ndĩ brand ambassador wa ciana iria itigagĩrwo macuĩ matarĩ na hinya, tondũ cũcũ acio korwo no mahote gũteithia ciana icio Saimo, citingĩrĩa thĩna ũcio irĩaga. Na ngĩgĩa ihinda rĩa kuga nĩ ndĩthiaga kũmarora, na ta thaa ici nĩ ndĩrenda gũkamatwarĩra thigũkũ. Rĩu nĩ twaingĩra msimu wa Christmas, na ciana icio ciguaga thigũkũ cikenyita rũthĩa, matirĩ na wao ũngiuma na thome. Na Simon ndĩraugire reke nduĩke part ya andũ acio, tondũ nĩ nyonete Ngai akĩndathima, na Ngai akĩndirikana nĩ ũndũ wa maũndũ ta macio. Na nĩ ngũthiĩ kũmarora date 20 mweri ũyũ, nĩgetha ndĩmatwarĩre thigũkũ. At least ona ingĩthiĩ mĩciĩ ta 10, ona ndaga gũcenjia life ya andũ aingĩ, thiĩ mĩciĩ ta 10 na hote gũthomithia ciana icio thomithagia Saimo. Ta rĩu no igua hena kana ndĩraingĩria junior secondary, na nditetaga nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio, tondũ Ngai wakwa nĩ andirikanaga na akandathima. Na ũngĩgeka wega Saimo, gũtirĩ wanatambũrũkia guoko ũguo gũgacoka moko matheri. Na ũngĩingĩra ministry-inĩ ĩyo ĩkĩrĩte nginya aya matũraga na gũkũ matwĩraga tũhonoke Saimo. Na ũngĩkanyita mwana ta ũcio, Ngai ndarĩ hĩndĩ agagũtiganĩria. Na rĩu nĩ tũgathiĩ mweri 20, it will be on a Saturday. Koguo no ndĩhoe mũndũ ũngĩkorwo hau nja, na tondũ nĩ manyitĩrĩire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũkũ kũrĩ arata a bata Saimo, na nĩ ngũcokeria channel ĩno yaku ngatho, tondũ nĩ yatũmire andũ mamenye ũrĩa njĩkaga, na matianjũragire ngoro. Andũ aingĩ ona nĩ arĩa manjĩraga No twende no twende nginya gugutwara ugathiĩ tũke tũgũtware ngĩhotwo nĩ wendo wao Saimo na Ngai wa muoyo aromũrathima na nĩ ngathi mweri 20 mũndũ ũngĩenda kũndwara kũmatwarĩra thigũkũ mũndũ ũngĩenda gũtwarĩra ciana icio thigũkũ Saimo hena mwana thaa ici atarĩ na gakuo angĩcenjia tiga atĩ nguo njerũ ndarĩ na gakuo angĩcenjia ndarĩ nginya kĩraĩ gĩa matikoragwo nginya kĩraĩ gĩa kũruga cabaci ĩĩ nĩguo rĩu ona korwo no kũhoya rĩ mekũhoya maruge kĩ so nĩ ndanyitirwo nĩ ũndũ ũcio na nĩ tũgathiĩ kũmatwarĩra thigũkũ mweri 20 so mũndũ ũngĩkorwo hau na no ende gũ-support ciana ta icio na nĩ tũthiĩ kwao tũthiaga kwao mĩciĩ Saimo twakora matirĩ na bed tondũ aingĩ nginya ũroraga kũrĩa marakoma Saimo ũkamaiguĩra tha ũkaringwo nĩ tha ugacokeria kwanja ni thiaga ground mangacokeria Ngai ngatho ndaririkana mwana wakwa haria akomaga na haria kana ta kau karakoma angĩ Saimo rathi cioro ciao na nĩ twana twa mĩaka ta ĩrĩ warora kĩoro kĩrĩa marathiĩ mokona ta mwana ũcio arĩgwa na kĩoro kĩu so it's so sad na tondu nĩ njũĩ harĩa andũ kũrĩ andũ a ngoro njega gũkũ nja Saimo na mangĩthi kũrora ciana ta icio ona makue kamũrigo ga at least ga kaona mwana ũmwe mwana ũmwe ũriugaga atĩrĩrĩ ndĩ mũciari handũ fulani so mundu ũngĩenda kũnyitanĩra naniĩ gũthiĩ hĩndĩ ĩyo mweri 20 ũngĩkorwo na anything ithuĩ tuoyaga kila kitu Saimo ti nguo ti iratũ ti mĩtu thaa ici rĩu nĩ marenda nginya tũindo fantasy ũngĩkorwo na tũindo nginya tũkũnogetie gwaku na ciana ta icio no citeithĩke nacio na indo icio nginya tũtoĩ hena mwana nginya ũtoĩ toĩ nĩkĩ gĩcagi so ũngĩkorwo na kĩndũ o gĩothe ũngĩhota gũ support nakĩo I'll be so much humbled na no ngene tukinyitanĩrĩra kwĩragwo thabarĩ no ndingĩhota gũthiĩ ndĩ woika Saimo tũtangĩnyitana nawe na tũnyitane na ũcio ũngĩ na nĩ njũĩ tweka ũguo Ngai wa muoyo no arĩtũrathimaga na nĩ ngũheana namba yakwa ya thimũ nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũndwara mweri 20 kana kũnjĩtĩra kĩndũ niĩ ngoragwo ndĩ available ndũngĩnjaga na kwanja ũguo kũnjĩra nĩ ũhoro wa ciana I'm just there so nĩ ngũheana namba yakwa ya thimũ ũngĩenda gũkandwara ũngĩenda kũnyitĩrĩra ona mahoya ni Saimo tondu thabarĩ no ti hũthũ nĩ ũthiaga ũgakora rĩu mathĩna marĩa me kũu ona rĩngĩ nĩ makũremire na no nĩ ngũcokeria Ngai ngatho mũno tondũ nĩ makoretwo makĩnyitĩrĩra na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere kũrora ciana icio koguo ũngĩnjĩtĩkĩria no heane namba yakwa ya thimũ nĩgetha andũ ta acio at least tũgathiaga kũmarora Saimo yes mĩheane tu namba ya thimũ aya namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 243 226 0723 243 226 M-Pesa nĩ mwĩrutaga Nancy Kamau Nancy Kamau Nancy Kamau nĩguo yes thank you mũno nĩ ũndũ wa wacu ĩyo na nĩ ndakena mũno nĩ kũigua rĩciria rĩu wĩna rĩo nĩguo kana ona rĩrĩa wanjĩrire ũndũ ũcio nĩ ndakenire mũno nĩguo na ona rĩrĩa wandũmĩire tũ video tũu ngĩigua ndakena mũno mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ta ũcio tondũ apart from rĩu tiga ciana nginya iria cireragwo nĩ cũcũ rĩu ndĩrenda wĩke mathabu ma rĩrĩ nĩ kũrĩ mwana ũrarerwo nĩ mamu wao na baba wao na ũgakora mwana ũcio nĩ aracaba mũno nĩguo nĩ araga nginya school fees na maũndũ macio mangĩ mothe nĩguo rĩu teka mathabu ma cũcũ ũcio na ũmenye cũcũ ingĩ ũkoraga rĩngĩ atigĩrwo ciana nĩ mwana wake wa mbere akora rĩu o ũmũthĩ nyuma na rũgano nĩ ũmũthĩ kana nĩ rĩ ĩĩ he rũgano nyuma naruo ta rũu mutumia mukuru mũirĩtu atigĩire mamu wao ciana ciake ciothe mutumia ũcio ndarĩ wĩra arathiĩ kũrĩmia mabuti agathũkũma toguo arauga ciringi 200 agathiĩ kũhũra nguo ciana icio ũgakora rĩngĩ cirĩaga o hwaĩ-inĩ nona nĩ na ciana icio ciĩna thĩna mũno mwana ũcio nginya gwĩkĩra nguo njerũ nĩ rũgano nona ũguo rĩu nĩ rĩciria rĩega mũno tondũ rĩngĩ andũ nĩ mafocusaga mũno na children's home sure wakora rĩngĩ mũndũ rĩrĩa ona kĩndũ arenda gũthiĩ children's home gũsupport ciana iria ciĩ kũu no ũkariganĩrwo icio ciĩna andũ aingĩ mũno mangĩcirora tondũ ciĩ hau he mwana ũngĩ wĩna cũcũ wao mũciĩ nĩwona mũtumia ũcio nĩ mũkũrũ ena ũguo toguo ũrauga ena pressure angĩ nĩ maragio nĩ mahĩndĩ mũno matiagaga nginya tũmĩrimũ tamenya rĩu he mũtumia wĩho mũtumia ũcio rĩ mũthuri wake ararĩ mũrwaru no mũthuri wake nĩ arahurũkire ararĩ na dialysis mũtumia haya mũtumia ũyũ mũirĩtu wake nĩ arwarire mũirĩtu ũyũ wake arwara rĩ andũ ao makĩmweru sister cia mami ũyũ nona tata wa mũirĩtu makĩmwĩra tondũ nĩ arwara nona mũtumia ũyũ ena mũthuri mũrwaru na mwana wake nĩ arwara makĩoya mũirĩtu makĩmũtigĩra ciana ici igĩrĩ rĩu mũtumia ũyũ ndĩrakwĩra thĩna ũrĩa akoragwo naguo ma Aratũraga na pressure cukari no rĩu mũthuri wake nĩ arahurũkire. Rĩu ta njĩra ũthiĩte ũgateithia mũtumia ta ũcio. Nĩ ũndũ mwega mũno. Mũno mũno. Ta rĩu ndathire kuo hĩndĩ ĩngĩ ũguo gũcera. Ũgakora ma mũtumia ũcio ona ti kĩndũ kĩnene wamũhe. Nĩguo. Onakorwo nĩ ngiri kana 500 ma ũgakora akena ma. Nĩ kũria. Akwĩra Macaimu ũrĩa wanjĩka we. Ndĩrenda tu thiĩ ngũre mũtu. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ aroria. Nĩ mũtu. Imagine. Arorio. Ũguo ciana icio rĩ, nĩ cikoragwo na ihinda iritũ mũno. Na rĩngĩ ũgakora nginya angĩ magĩcoka thukuru matirĩ uniform. Ta rĩu ũngĩrora nginya rĩrĩa twathomaga twĩ primary, ciana iria waiguaga rĩngĩ maikaraga na cũcũ wao mani. Ciana icio ũkonaga rĩngĩ mwana aroka thuruarĩ ĩna maraka. Nĩ nginya gũcererwo cukuru. Gũcererwo thukuru tondũ wambire gũkĩra rĩngĩ ona ndũramenya rĩngĩ nĩ ũrarĩire. Nĩ ũrarĩire, ndũrĩte. Kĩroko ona ndũramenya cai ũkuma kũ. Rĩngĩ cũcũ wanyu kwanja arware hĩndĩ ĩyo. Atĩ ũkĩre ũigue atĩ ndaraigua wega. Ona thukuru ĩyo ũkĩremwo nĩ gũthiĩ Saimo. Nĩ ma. Ta rĩu he mũhunjia tũhunjagia nake gũkũ wĩtagwo Pastor Sam. Hĩndĩ ĩngĩ tũgĩthiĩ ũguo nake aranjĩraga onake arahereretwo nĩ cũcũ wao. Na nĩ agereire thĩna mũingĩ mũno tondũ ona nĩ aheanĩte rũgano rwake gũkũ. Na aranjĩra cũcũ wao ena mĩaka 100 kĩndũ. Wow. Rĩu nĩguo ndĩreraga Pastor Sam atĩrĩ, hĩ cũcũ wao nĩ aregaga kũrĩa nĩguo akue. Nĩ anogire nĩ gũtũra. Ndararĩa rĩu mamuoya makamũtwara thibitarĩ. Rĩu ndĩreraga Pastor Sam mũtikĩmuohore. Reka njĩra we Saimo ndũkananjĩre ũguo rĩngĩ we. No menye ũrĩa cũcũ andarire na thĩna we ũrenda. Ndũreke nyambe ndĩmũtware. Nona? Ũkona mũndũ ũcio ndangĩenda kũigua ũndũ ta ũcio. Nĩguo ma. Ciana icio nĩ cikoragwo na wendo mũno. Ona ta rĩu we nĩ njũĩ cũcũ wanyu wĩna wendo mũingĩ mũno wake. No wende kũmũrora wega mũno. Nĩ ũrĩa mũtumia ũcio ehinyanĩrĩirie. Ũguo nĩ wĩcirĩtie rĩciria rĩega mũno na ndirĩ ndaigua ũndũ ta ũcio rĩngĩ. Na no njũrie andũ aya, ona niĩ no ngũjoin mũthenya ũcio wa gũthiĩ kũmahe thigũkũ. Sure. Tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo rĩu ona matiũĩ thigũkũ nĩ kĩ. Nĩguo. Matiũĩ Christmas nĩ kĩ. No ta mĩthenya ona metereire mĩthenya ĩyo ĩhĩtũke. Angĩkorwo mamu wao nĩ orire akĩmũtiga rĩ. Imagine. Arabu ta rĩu tondũ ndanacia ng'ano gũkũ na nĩ njũĩ andũ nĩ meroragĩra rĩ. Nĩguo. Angĩkorwo nĩ ta mwana wa mũirĩtu rĩ. Nĩ kũrĩ ũiguaga makĩgana ng'ano makiuga niĩ mami andigire gwa cũcũ, mama akĩnyita kĩa hinya. Good. Na ndingĩendire kwĩra cũcũ tondũ cũcũ no amenya rĩngĩ agũcaidi na mwana wake. Yeah. Tondũ ndonire ndera cũcũ rĩ, no kũingatwo ngũingatwo mũciĩ ũcio. Ciana ta icio ciĩkuo. Na angĩkorwo wĩ haha wĩ mũirĩtu tondũ ona tuo rĩngĩ no twakĩgĩire na thimũ. Nĩguo. Kana cũcũ ta ũcio ũtigire ciana ta icio. Na nĩ ũratwĩrorera. Hũrĩra Nancy thimũ kana ũhũrĩre. Nĩguo. Nona? Ũhũrĩre ona niĩ nĩgetha tũhote tũkaorganize ũrĩa tũngĩthiĩ kũmonaga. Nona? Na ta rĩu na January hihi ũngĩthiĩ wathiĩ tarĩki ciroga tarĩki 20 rĩ, no rĩngĩ nĩ ũthiaga ũkona mũciĩ fulani ũkona mũciĩ ũyũ nĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno. Nĩguo. Ũngĩona kana hihi karabatara uniform kũgũrĩrwo uniform rĩ. Nĩguo. Niĩ no ngũrĩre kau. Kamwe. Ũcoke ũke gũkũ rĩu matanacoka thukuru twarie. Tuge twĩna ciana cigana ũna tũrenda gũcigũrĩra uniform na mabuku. Nona? Twĩke kaũndũ kega tũkamanyitagĩrĩra. Ona twahota kũnyitĩrĩra ciana 5 kana 2 kana 3 kana 10 ũrĩa Ngai agũtũteithia. Nĩguo nĩguo. Niĩ nĩ ngũkũjoini. No njĩre mũndũ wothe wĩ haha ona angĩkenda gũgũtwara mũthenya ũcio hihi ũrenda gũthiĩ. Nĩguo. Ũngĩenda kũmagũrĩra nguo. Nguo cia thigũkũ warie na Nancy akwĩre ndĩna ciana cia mĩaka igana ũna no tũmagũrĩre tũmĩbuto tũcati ũguo. Mũthenya ũcio mathi maheo thigũkũ. Makene ta ciana iria ingĩ. Juici ĩna macoda. Juici ndĩrĩ goro. Juici ona ũgũrĩte juici ya 500 mathi maringie ũkagũrĩra mũciĩ ũmwe ũguo ũguo ũguo. Akĩrĩ guo. Ĩtiguo? Yes, at least ona o makene na maigue wega. Na harĩa ona wakĩhota gũtambũrũkia guoko makĩria wakora rĩngĩ mũciĩ. Ta rĩu he video ũranyonagia andũ marathiĩ ciana cirathiĩ koro ke hakuhĩ kũhoboka Saimo. Na rĩu rĩ nĩ hathara nene. Imagine mwana nginya kena kĩrima na thutha koguo maĩ maumaga igũrũ makaingĩra. Mwana ũcio kĩoro kĩu nĩkĩo arĩthiĩ Saimo. Nginya mbaũ igabutha. Ũngĩthiĩ Ngai akũrathime kamũciĩ ta kau rĩ, thiaga onakorwo nĩ koro ta kau kagũra tũbaũ twega. Gakambaga gekwa. Gakahũrĩrwo na ũkamathondekera koro kega tondũ Ngai nĩ agũkũrathima wambĩrĩrie wĩra ta ũcio. Athiĩ wona ta rĩu he mũciĩ ndathiĩte ona kũu Mũrang'a. Niĩ ndeke ngwĩre ndathire ndaingĩrire nyũmba. Ngai ndarigirwo rĩu nĩ kũrĩra ĩkani ona ndiaragia nĩ ndaikaraga ũguo. Niĩ njitaga maithori Saimo reke ngwĩre. Ndaikaraga ũguo. Ũgakora nyũmba rĩ nĩ ha ndoro. Mũthuri ũcio arĩ mũrwaru na athiaga na wheelchair. Nĩwona harĩa arakoma. Ũgacoka ũgakora harĩa hena mwanya ũthingĩtwo na makũnia ona ũkarigwo rĩu nĩ ĩno nĩ nyũmba kana nĩ nja. Kana nĩ nja. Atĩ ona kũngiura Maĩ mamahataga ũguo, kĩguũ kĩgeraga rungu wa ũrĩrĩ. Can you imagine? Imagine. Ũngĩthiĩ rĩrĩa Ngai akũrathima wona andũ ta acio, wahota gũkorwo no ũhote kũmakĩra, kana hihi wĩna andũ maragũsupport, makagĩre kanyũmba ka mbaũ. Ma nĩguo. Na rĩrĩa wabatara gũkorwo ũgĩka ũndũ ta ũcio, ũkaga gũkũ tũkaria na andũ aya, Nĩguo. tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ me ngoro njega na andũ Ngai arathimĩte mangĩenda gũtambũrũkia gũkũ, nĩ kwaga maga kũrĩa magũtambũrũkĩria. Na Ngai akũrathime onawe na agwĩke wega. Amen. Nĩ ũndũ wa gwĩciria andũ acio ũndũ ta ũcio. Thank you mũno. Na ona andũ acio magũsupportire last time, God bless them so much. Wabariki. Ona thaa ici nĩ njũĩ, I know they come through. So tũrĩkĩrie hau, angĩkorwo wĩna ũndũ ũngiuga wa mũico no ũmere, tũcoke tũhinge show ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ tiga kũmacokeria ngatho, Saimo, tondũ nĩ marutaga wĩra ũmwe mwega mũno, na ndĩmere tũtigakue ngoro. Ciana icio nĩ ithuĩ ciĩhokete, na rĩrĩa mwana ekũigua nginya hena mũndũ angĩhũrĩra thimũ, ona to niĩ, Saimo, ta rĩu ũngĩrutĩra gũteithia kana ta kau rĩ, nĩwe mũrĩaragia nako. Ĩ, nĩ ma. Gakwĩra atĩrĩrĩ, gũikaire gũikaire, at least nĩ ũrĩiguaga yes, ũrateithia na ũrateithia mwana ũrĩa ũrabatara. Ũraria nake. Yes, it's very genuine. Na nĩ ngwenda mũndũ ũngĩhota gũkorwo no arũgame na twana twake ta twĩrĩ kana kamwe, o mũndũ anyite kamwe, niĩ nyite twĩrĩ, we ũnyite kamwe, ũcio ũngĩ Very true. twĩrĩ, ta menya nĩgetha at least ciana icio cikaiguaga onacio Ĩ nĩguo. ciĩna andũ maracirora, tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ marĩgĩthiĩ, Saimo. Ĩ nĩguo. Na tondũ Ngai nĩ agĩtũrathimire rĩ, reke na ithuĩ tũgatambũrũkia, na tweka ũguo Ngai ndarĩ atũtigania. Niĩ ndĩ mũira wa atĩ Ĩ nĩguo. kũheana nĩ kũiga. Ĩ nĩguo. Yes. Thank you so much. Yes, God sir. bless you so much nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ũreka. Nĩguo. Na onawe akũhe mĩaramano, ndũkanage na ũkĩrore cũcũ wega. Biũ. Na ona inyuĩ mwĩ haha, hihi mwĩna kũu na wĩna cũcũ wanyu na no watigĩire cũcũ wanyu mwana, ũmenye nĩ wehirie mũno, na ndũroraga mwana ũcio, nĩ kaba ũkĩmũtige na Ĩ, kaba ũmũrorage. ũmũtige na nĩ ũreraga. No okorwo ndũmũroraga kana ndũmũreraga rĩ, no kaĩ ũkĩmenye gacĩra no kau nayo noguo gekwo ĩ. Nĩguo, nĩguo. Tondũ what goes around comes around. Anyway, God bless you so much, tunawapenda sana, mugĩe na ihinda rĩega. Asante sana. Asante. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa, uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass, na ni broti ci handu hega muno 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 muno, kuma barabara-inĩ ĩrĩa main ya Eastern Bypass ũkũingĩra kilomita 1, na ona barabara ĩyo ya kũingĩra nĩ ya rami, ũguo handũ harĩa ũgũkorwo ũgĩkinya maram nĩ handũ hanini mũno mũno mũno. Ĩ handũ hetagwo Karũgũrũ. Wĩ Karũgũrũ, ũngĩũria Karũgũrũ kuma harĩa rami-inĩ, ũkũingĩra o kĩndũ kilomita 1, ũkorwo ũkinyĩte broti-inĩ ici. Nĩ broti cia 50 by 100, na ndĩrĩ ona broti 2 peke yake. Broti ici ndĩrakwenderia thogora wa ciringi mirioni 5 o broti. Na handũ haha kũringana na ũrĩa ũrahona, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrona mbica, nĩ handũ hakũrĩte na njĩra nene mũno mũno mũno. Nĩ handũ haikaraga itonga, nĩ handũ haikaraga atongoria, nĩ handũ haikaraga maceleb, nĩ handũ hega mũno ũngĩgũra na wake mũciĩ waku. Na ona ũngiuga atĩ nĩ ũkwenda gwaka apartment, no wake, tondũ nĩ ndĩrona apartment iria ciakagwo gũkũ nĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno. Na nĩ ndageria kũũrĩrĩria, ndaigua atĩ thogora ũrĩa apartment cirĩhagwo gũkũ, okorwo nĩ ta 2 bedroom, ndaigua cirarĩhio ngiri 40, ngiri 50. Ũguo nĩ handũ ũngĩũka hihi ona wenda kũ-invest na mwena ũcio no invest. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa kwendia no wake na wendie, na wendie bei njega mũno na ũcokie mbeca ciaku. Ũngĩenda gwaka tũnyũmba twa gũkomborithia, ta rĩu ũrĩa mũndũ akaga tũ bungalow, tũ compound ũkomborithagie, no wĩke ũguo. Haha ti gũte ona hanini, eroreri akwa kana arata akwa. Ũndũ ũngĩ mwega mũno wĩgiĩ cia ici igĩrĩ ndĩ nacio nĩ atĩ cikomeire barabara ĩno. Nĩ barabara mũrona haha ũguo, ciĩ haha barabara-inĩ. Kũndũ gũkũ maũndũ marĩa mekuo nĩ maingĩ mũno. Gũkũ kwĩna mathukuru, nĩ ndĩrona thukuru ĩtagwo Lakewood haha ũguo, nĩ ndĩrona ĩngĩ ĩtagwo Royal Brain. Ũguo okorwo wĩna mwana waku wĩ thukuru na ũrenda gwaka mũciĩ wa gũikara, mathukuru me haha hakuhĩ. Mabengi maihũire gũkũ, ngĩũka nĩ ndona bengi ta KCB, Equity Bank, nĩ ndona Cooperative, nĩ ndona mabengi maingĩ mũno. Okorwo nĩ ma petrol station maihũire gũkũ. Gũkũ ona wahũta, mamĩkawa marĩa me gũkũ nĩ maingĩ. Nĩ ndĩrona KFC, nĩ ndĩrona Chicken Inn cirĩ o gũkũ. Wenda kũnyua kahũa, Art Cafe. Ũngĩbatara gwĩkaga shopping gaku, ma supermarket me gũkũ. Gũkũ nĩ ndona Naivas, Quickmart, kwanza nĩ ndona kwĩna 2. Yani ũngĩenda handũ hega ha gũikara, handũ classic, ti hangĩ nĩ haha. Rĩu ũndũ ũrĩa ũgwĩka no kũhũrĩra namba ĩno ya thimũ 0724 33 3313, 0724 33 3313, nigetha twaranĩrie nawe. Ndakwĩra asking price nĩ ciringi mirioni 5 per plot, no ũngĩkĩhũrĩra hihi no tũmenye ũrĩa tũngĩaria. Plot ici ciĩna ready title deed, ũguo wagũra ni ready transfer. Wenda kwambĩrĩria mwaka waku, wambĩrĩrie hau hau. Mwĩ karibu sana, hũra namba ĩyo ya thimũ 0724 33 3313. Karibuni sana.